ate kinyukia itanga murimi na kiabureki tuharuruke Muranga tukarime kinyukia itanga reke ngunyite ugeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi Njata Kimiti wa Gitau umuthi nderi mutha thiini wa kaunti ya Muranga haturugamite hetagwo Ndunyu Chege njukite kundu gwitagwo Thika giki nigetha tuke twaranirie na society ino igrimaga kindu gigwitwo kahua gaka rimitwo miaka mingi muno nikio gwenda gukorwo tugitaukwo atiriri ehi makoretwo makirima na njira iriku nitukwenda gukorwo tukiruthiriria atiriri kamateithitie na njira iriku ya gukuria itura riao ona gukuria andu aria makoragwo thiini wa itura riri ndigicerete guku ndio baikanyititwo guoko ni CIC makwiraga kwigita tiguoya hii aya megitite na njira iriku gutigirira ati kahua kao ri ni karuru na njira iria yagirire na tondu tutietinda cai na kararari ndukinyukie itanga ndureke tuingire guku tuthie tukarime tugane hamwe twaririe ati kinyukia itanga muremire kiabureki tuharuruke Muranga tukarime na ninguria guku gwitagwo Ndunyu Chege niki onayo kanigetha tukamenya Chege yoyo ri niki ekire na Ndunyu Chege na Ndunyu ri ciokanirwo ku reka giki kuja kwende sasa Jabo habari cienu mzuri sana kuguri kiu ni giaku bwana shea ni kwaga muno mwana wa muremi biu riu ni ndirora haha ngamukora ngeyuria muga ati haha niki mureka haha njokite guthomithi kwirwo ni manager kiria kirabatara thiini wa kahua nigetha na ni ndimurehere ahota gutwarana kahua gake na njira iria yagirire wonderful tukigeithia mwiroreri nigetha twambe tumenye ritwa riaku ni njitagwo Benjamin Ithuru wa Macharia na guku ni Thika giki na mundu turugamite nake haha niwe manager niwe turagire kahua gaka na kereke ageithanie mwiroreri wi mwega ritwa ni John Njuguna kana Jona na ni factory manager thiini wa githegi kia head office yes twauma huko nituranywa kahua ni mukunywa kahua ndu ungi guko kigwa kahua guko tutingiuma huko na tunywa macani acha kahua reke twaragira bona cia nju no tukuona kuria kiganda-ini tiguo abona cia akuria gikumburi andu kuria maranjira wira uria urutite ri ni wira uhotanire na tondu kahua ge thabari ri gwendo tutaririe kiganda giki kiambiriria atia agikora kihana atia na hihi riciria rianyu ria kurima kahua ri rikoretwo rikimutwara na njira iriku kiganda giki twambiririe na reke ndugame hando ndaigua ta nguikurukai kiganda giki twambiririe ni uguo mwaka wa 1965 yaumite gwi Gatanga yari Raja Gatanga igi split ithe tuyuka mwena wa Rongo tuithe inya no ni tugikorwo tukiruta wira wa kahua to ni kahua karateithia murimi no kurugamirira kahua gaka ni kawira kenda karita hanini to no mhako thomithie murimi uria agirwo guteithika na kahua kariku gaka na arimi atu nao ni mathikagiriria to twamera tugwikona niguo mekaga Thika giki Cooperative Society andu igire nju ni mekuyuria Thika ni turakimenya ni Thika giki nakio ni gitu Thika giki ni ithe inya kuringana na society itu ikaheo maritwa ma mbere nigetha ifomeke Thika giki twina Thithi twina Kahunyo Gitiri na Kiriini ni witekaga Thika giki arimi itu makinyite ithe mari magaru ithe-ini cio ingi ithatu ina kuu tugakora headquarter ni guku mbegu yaku nario tugaga seedlings iria mwahandire cia mbere mwacirutire ku tondu no mwako gitigirire ati no wahanda mbegu iria ikuhota gukura wega na igahota gukuhe maciaro maingi ithui ni twathiete kuri ataramu a Coffee Church kuri Ruiru na nio matwirire kahua karia kega ga kuhanda tutikahande karia karauma guku migunda-ini tugire kwa research mayuka magikagua nathari itu ira tuitagira arimi itu kahua mbegu iria cietikirikite tutaririe horo wigi society no mukumiambiriria atia na mwamibangiria atia nigethe hote gukinyanira ha ikinyite mundu angihota gwithira kahua gake ika to ni kabatara security ni kabatara goni horo wa insurance na we ika ndungihota kumiki maundu macio no munyitanite ta society wira ni uhuthaga na arimi matiuka no ni andu twandikaga magakorwo magiteithika na kahua kao na tubea turia megutuhe tuni tukandika andu no agweta insurance na uragweta CIC tatuire ikuingirira atia ne kumuteithia atia inyue mwitarimi CIC haria ingagirira ni tondu guku gwitu tugithia kahua ni kabataraga machini ni kabataraga murimi kurehe kahua gake kinya factory na angituika murimi ucio ni okari ingi atihio hanini tutari na insurance society ni guthire ngithia to tutingihota kumuriha no ria twina insurance itu ni kabite murimi uria kirehe kahua ni kabite manager aruti itwa wira koguo na tuikoragwo na thina niguo na ni tumiendete muno tondu na korona kahua gakaigwo na magacoka magaturiha
na ngo nĩ benefit cia aruti aitwa wĩra nĩo matũigagira na tukona nĩ andũ maraheana riboti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa matahotete kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ kana makaingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ no matingĩrĩte ũhoro wa kwĩgitĩra na CIC, hihi ũngĩhota kũmera atĩa Bwana Chia? Niĩ ngĩenda kũmera mangĩigithia na CIC nĩ megũkorwo mateithĩkĩte mũno, tondũ nĩ kambuni ĩtarĩ haramu, nĩ kambuni ĩheanaga riboti cia ũrĩa kũrathiĩ, ti kambuni ya kwĩhithĩra mũndũ. Ona ũngĩnjũthĩria rĩu ndagĩka ĩno njĩkĩrĩte t-shirt ya CIC. He mogwati marĩa mahotaga kũgũmĩra mũrĩmi wothe wa kahũa, no nyende kũmamenya nĩ ta marĩkũ, na mũno mũno marĩa mangĩgirĩrĩria mũgĩe na maciaro maingĩ na mega. Niĩ ingiuga challenge ĩrĩa nene ĩkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa rĩngĩ nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ fertilizer hĩndĩ yagĩrĩire, tondũ nĩyo ĩratũthumbũra mũno, tondũ kahũa nĩ kabataraga fertilizer, ona tũkĩiga insurance no karabatara fertilizer nĩgetha mũrĩmi ahote gũkorwo akĩona magetha mega na maingĩ. Ũngĩrora ta rĩu wĩra kahũa gaka nĩ kahotete kwandĩka andũ wĩra na kũmahe wĩra na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao? Nĩ njuge nĩ kaheaga andũ aingĩ wĩra, tondũ thĩinĩ wa society ĩno twĩna arĩmi 2,600 na kũrĩa mũrĩmi ũhotaga kuoya milioni ta 2. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa maratwĩrora, nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũtajoinĩte society yanyu, nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa mũbango wa ũrĩa inyuĩ mũkoragwo mũtithithĩtie maũndũ rĩ, nĩ njũĩ nĩ arĩ yũria atĩrĩrĩ, kĩmĩtĩ ona niĩ no nyende kũingĩra nduĩke ũmwe wa society ĩno, hihi he makinya marĩa mũbuatagĩra nĩgetha mũndũ atuĩke ũmwe wanyu, kana hihi nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa kũnyita andũ angĩ ũgeni thĩinĩ wa kũingĩra society ĩno? Ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa society ĩno wĩ mũgeni na ndumĩte catchment itũ ya kahũa, no mwaka kahũa gaku tũmenye kũrĩa karĩ, tũtũme field arĩa ngũkwĩraga, tũtũme agronomy arore kana nĩ karĩmĩtwo ũrĩa tũrĩmaga gũkũ gwitũ, nĩgetha tũcoke tũkũjoini haha. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkwenda wendagĩrie gũkũ rĩ, gũtingĩkorwo na thĩna, tondũ nĩ twakũrora ikĩro ciothe na nĩ woka twakũjoini, kĩrĩa tũtangĩtĩkĩra nĩ ciacore mũthemba wa kahũa. Ona harĩa ũkĩũria kĩũria no mwaka tũmenye kana nĩ ũrĩmaga kana ndũrĩ mũrĩmi, no ndũngĩoya guoko na igũrũ na ndũrarĩma. Na ciama nĩ harĩ kĩũria kĩmwe, na kĩũria gĩkĩ mũgĩroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũkorwo ũtongoria-inĩ na ũgakorwo ũtongoretie andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũkaga ciaca, na ũndũ ũngĩ mũrĩmi akarĩhwo rĩrĩa agĩrĩire na akarĩhwo kĩrĩa agĩrĩire, thiri ya gũkorwo no wĩhokeku ũyũ rĩ ũkoretwo nayo gwa kahinda kanene. Nĩkĩ thiri nĩkĩ? Thiri nguga nĩ warehe indo cia mũrĩmi kana mũrĩmi nĩ arehe indo ciake, rĩu kahũa akũrehera ũgatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũkamũrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ndũkamũhingĩrĩria gũkũria kĩũria atĩ ũmwĩrage ũrĩa waiga nĩguo gũgwĩkwo. Nĩ gũcokanĩria tũcokanagĩria nao tũkerana tũgwĩka na harĩa hena thĩna tũkarĩkanĩra nĩgetha tũhote gũtwarithia biacara ĩno itũ. Nĩguo magwĩtaga chairman? Manjĩtaga Benjamin. Mr. Benjamin. Na ũkoretwo ũtongoria-inĩ gwa? Ndĩna mĩaka 22 no rĩu ndorete kũhingia mĩaka 23 na mbeũ ĩno nyinyi nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa kĩganda ici citũ cia kahũa. Wonderful. Ũcio ndũkĩmwĩte Bwana Benjamin, no igua gĩthomo kĩu ũrĩa ahota gũtarĩria atĩ nĩ ahotete gũkorwo atongoretie njĩra ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kahũa gakahota kũrũmwo karĩmĩtwo na njĩra ĩno na gakorwo ge gathaka na gakorwo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, atĩ ona rĩrĩa kaingĩra kũrĩa thĩinĩ wa thoko nĩ karamenyekana kau nĩ gathĩka gĩkĩ nĩ tondũ nĩ karĩmĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkaga complain na gũkaga maũndũ maingĩ. No ũndũ ũmwe ũrĩa wa bata atigĩrĩire nĩ atĩ arĩmi ake nĩ amagitarĩte na CIC. Tamenya nĩ twaingĩria no tũgĩcokereria nderwo kwĩna agronomist mũtaaramu ũrĩa ũkoragwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, hihi ũrĩmi ũyũ wa kahũa rĩ tũkũrĩma na njĩra ĩrĩkũ, no ririkane twĩ mweri-inĩ ũrĩa wa gũceha, tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo gũceha kahũa gaitũ. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Hihi nĩ ũrĩ wamenya mũkĩnyũthi ndeyenjaga, na hatirĩ hĩndĩ ndaigua kĩnyũthi eyenjete, no ũngĩthi gwĩ kĩnyũthi etha mũndũ ekwenja. Rĩu ndĩna rĩrĩ kĩnyũthi wa kwenja kahũa nĩ haha, ta geithia andũ nĩgetha tũigue rĩtwa rĩaku na tũmenye ũrĩa ka tũkwenjwo gĩthũngũ, ka tũkwenjwo box, kana tũkwenjwo atĩa kahũa gaka tũmenye ũrĩa gũgũkenja. Mũrĩega rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Monica Mũkami kuma Kenya Coff, niĩ ndĩ agronomist kana mũtaaramu. Wĩra wakwa gũkũ thĩka gĩkĩ nĩ kũ make sure kana kũrora andũ nĩ marĩma kahũa kaingĩ na kahũa kega na karĩmwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ wĩ gũkũ tũkwambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo scouting. Wa mbere, what is scouting na mũrĩmi agĩrĩirwo gũ scout kahũa gake na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa mwathomithia mũrĩmi scouting, mwĩraga scouting nĩ gwĩka atĩa? Scouting nĩ ũrĩa twĩraga mũrĩmi
nĩ mũrĩmi ambe athiĩ gwake mũgũnda, nĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrora mũgũnda wake, atĩ okĩra ũndũ wa mbere agathiĩ akarora mũgũnda wake nĩguo agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, kahũa gakwa kahana atĩa, kena mĩrimũ, kena tũtambi, na eka ũguo nĩguo akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngwĩka ndarĩkia kũmenya kana kwĩna mĩrimũ, kwĩna tũtambi, na nĩguo amenyeka okorwo kwĩna mĩrimũ nĩ akũhũthĩra ndawa kana ndakũhũthĩra ndawa, kana maũndũ marĩa gwĩka. Na ithuĩ nĩkĩo tũkoragwo hau, angĩkorwo mũgũnda ũcio wĩna mĩrimũ nĩkĩo tũmwĩra ũgũtũmĩra ndawa ici, ndũgatũmĩre ndawa ici. Ũguo nĩguo scouting ihana. Nĩ tuge nĩ ndathiũrũrũka ũguo wakĩtũtarĩria, nĩkĩ nguona thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nyone we haha ti kwega, nĩ kwanjia gũthũka? Rĩrĩa mũrĩmi aingĩra gwake mũgũnda, kũrĩ maũndũ mamwe challenges angĩkora, na kaũndũ kamwe no akore ta rĩrĩa kwĩna heho, no akore mũrimũ wĩtagwo CBD, kana nĩ mĩrimũ ĩno ya heho, mbegũ igakorwo ikĩhana ta iraira, igacoka na tũronda, igacoka ĩgaitĩka, na ĩyo nĩ challenge nene mũno harĩ mũrĩmi tondũ nĩ koragwo na loss. Kaũndũ karĩa kangĩ no akore rĩngĩ tũtambi tũrĩa tũrĩaga kahũa tũgathũkia quality ya kahũa, na icio nĩcio challenges iria arĩmi kaingĩ mahũragĩra, makanjĩra mũtaaramu nĩ tũrakwenda nĩguo ũtwĩre nĩ ndawa irĩkũ tũkũhũthĩra kana nĩ atĩa tũgũkorwo tũgĩka. Thĩinĩ wa mũtĩ wa kahũa nĩ kũrĩ tertiary, nĩ kũrĩ secondary na nĩ kũrĩ primary. Tũtarĩrie hihi nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ, nĩ honge irĩkũ icio na ũrĩa twagĩrĩirwo gũcirenga. Harĩ mũtĩ wa kahũa, ũrĩa mũtĩ wa kahũa ũkoragwo ũikaire, kũrĩ mũtĩ wĩtagwo main. Main nĩ mũtĩ ũcio ũhandĩtwo hau na nĩguo ũyũ mũtĩ wĩtagwo main, na mũtĩ ũyũ wĩtagwo main nĩ ũkoragwo na honge ingĩ, nĩcio ici ũguo cikaire ũguo ũngĩrora moko makwa, na ici cikarĩte ũguo ciumĩte harĩ main nĩcio ciĩtagwo secondary. Na kuma harĩ secondary kũrĩ kangĩ gakoragwo gakiuma haha kuma kũrĩ secondary na nĩko getagwo tertiary. Rĩu karĩ gũtweheragia. So rĩrĩa mũtĩ ũyũ ũhana ũguo nĩ tũthiaga tũkĩeheragia tũrũhonge twa secondary tũngĩkorwo tũrĩ tũingĩ, nĩ tũthiaga tweheretie tũgakorwo tũkĩbanga mũtĩ ũcio, na twa tertiary tertiary tumaga harĩ secondary. So karũhonge kau ga tertiary nĩ tũgũkoragwo tũgĩkaruta tondũ tũngĩkarera harĩ mũtĩ ũyũ wĩtagwo wa free growth, nĩ ta mwana akĩrera mwana ũrĩa ũngĩ. So kau ga tertiary nĩ tũkeheragia tondũ mbegũ na quality yako nĩ nini harĩ mũtĩ ũyũ wa free growth. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra gĩtarĩ na irio, na mũtĩ ũyũ nĩ ũgũbatara irio. Nĩ tũhe mũtĩ ũyũ irio mũndũ ũgwĩtwo Monica. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ kũhũnia tĩri tondũ mũtĩ ũrutaga irio tĩri-inĩ kaingĩ, na nĩ tugaga na harĩ mweri ũrĩa wa April nĩ tũkoragwo tũkĩhe indo ciĩtagwo NPK na CAN, na o rĩngĩ nĩ tũkoragwo mũtĩ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩheo thumu, na nĩ tũthomithagia arĩmi gwĩkĩra fertilizer icio na thumu icio ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ twambagĩrĩria kũmera mekĩre o harĩa drip line-inĩ, menje kamũkaro kanini, mekĩre thumu wao na magakorwo magĩthika indo icio na tĩri. Icio nĩ icio irio iria twĩkagĩra kũrĩa tĩri-inĩ, na kũrĩ o irio ingĩ iria tũkoragwo tũkĩhe mũtĩ na mathangũ, na nĩcio ciĩtagwo foliars, na kaingĩ ikoragwo irĩ organic. Na foliar icio tũciheaga na mathangũ-inĩ, nĩ kuga mũtĩ ũcio kaingĩ nĩ ta kũũbe first aid, tondũ irio icio mũtĩ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩrĩa na ihenya. Ta rĩrĩa rĩngĩ ũngĩona harĩ na thĩna wa mathangũ gũkorwo nĩ mahana yellow, nĩ kuonania mũtĩ ũcio nĩ waga kĩndũ gĩtagwo nitrogen, na nĩ tũkaga na indo icio ciĩtagwo foliar tũgakorwo tũkĩhe mũtĩ ũcio na kũhuhĩra thĩinĩ wa mũtĩ ũcio nĩguo kahũa kau gakorwo gakĩrĩ na maciaro maingĩ na maciaro mega. Kahũa nĩ tũkũrĩma na njĩra ĩrĩa ya kĩmerera, nĩ tũgũcoka njĩra-inĩ iria cia tene ũrĩa tũiguaga atĩ nĩ twarĩmaga tũtekũhũthĩra ndawa ndũrũ. Hihi no nyende kũrora kana kahũa no gakinye handũ ta hau, na ona ningĩ ici ingĩ tũrakĩhũthĩra rĩ, nĩ irĩkũ icio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra? Ũrĩmi nĩ ũrathiĩ ũcenjetie thikũ tũrĩ, na nĩkĩo arĩmi marabatara mũtaaramu, tondũ kũrĩ ithomo ciũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma climate change, na mĩgũnda gũkorwo nĩ ĩrĩmĩtwo ihinda inene. Kũrĩ gĩthomo tũreta kĩa regenerative agriculture, gũcokia muoyo kũrĩ tĩri, tondũ rĩrĩa muoyo wacokio kũrĩ tĩri, kahũa kau nĩ gakũhota kũruta irio wega kuma kũrĩ tĩri, na tũgakorwo tũgĩthondeka tĩri, atĩ okorwo tĩri ũcio nĩ mũrũrũ kana tĩri ũcio nĩ wa acidic, tũgakorwo tũgĩkĩra kĩndũ ta lime nĩguo tĩri ũcio acidity ĩcoke harĩa yagĩrĩire, na mũtĩ ũcio ũkorwo ũkĩgucia irio wega kuma tĩri-inĩ. Na ningĩ harĩ ũhoro wa regenerative agriculture, nĩ tũrarora atĩ arĩmi nĩ matũmĩra ndawa iria
ciagĩrĩire na nĩ manyihia mũno ũhoro wa tũmĩri wa ndawa cia chemical ũrĩa kwahoteka. Ũgagĩkora nĩ tũrathomithia arĩmi gũkorwo na maũndũ ma certification, nĩ tũrũmagĩra kĩndũ gĩtagwo rainforest certification, tũgathomithia arĩmi ndawa iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo na iria itabatiĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo. Hau nĩho mũtaramu ũkagĩra mũno tondũ mũrĩmi nĩ arabatara ũteithio ũcio. Hihi nĩ ũtwaragĩra andũ arĩa angĩ mararĩma kahũa kana hihi ũkĩrĩ o gũkũ thĩinĩ wa thĩka gĩkĩ ũgakĩrega ithuĩ icerera arĩa angĩ? Mũno harĩ ũrĩmi ũyũ wa kahũa, harĩa agronomist yũkagĩra mũno, mawĩra maingĩ makoragwo kũrĩa arĩmi. Nĩguo nĩ tũmaceragĩra kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao, kĩndũ gĩtagwo field visit. Ũgakora mũrĩmi, mũgathiĩ nake kũu mũgũnda-inĩ, mũkona kahũa gake, agakorwo agĩgũtarĩria onete thĩna ũyũ, nawe ũgakorwo ũkĩmwĩra nĩ atĩa ũngĩmũteithia. Nĩ tũkoragwo na icio farm visit, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo field visit, na nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo field days. Mwerekeri wakwa rĩ etagwo Wangũ wa Mũgambo. Wangũ rĩ onake no ende kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa kahũa, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kahũa gekũnjoya mĩaka igana kuga niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa kahũa na nĩ ndanjia gũthondeka mbia? Mũno rĩrĩa mũrĩmi ũcio mũnini oka harĩ ũrĩmi wa kahũa, kaingĩ ndakoragwo na ũtaramu ũcio, na tũkoragwo tũkĩmũteithĩrĩria kuma harĩa kĩanjio-inĩ nĩ atĩa agũthondeka mũgũnda wake, ũrĩa gũkorwo akĩona seedling iria njega ta cia rũirũ, na tugakorwo tukimũteithĩrĩria kuma harĩa kĩanjio-inĩ harĩ ũrĩmi wa kahũa, ũrĩa kwenja marima, ũrĩa kũhanda kahũa kau, na kumania na hau nginya ũrĩa gũkahe irio, ũrĩa kwĩgitĩra ũhoro wa mĩrimũ na tũtambi, na ũrĩa rĩkagĩra kahũa gake fertilizer nĩguo akorwo kahũa kau nĩ kararĩa irio wega, na tugakorwo tukĩmuonia nginya ũrĩa kagethagwo na ũrĩa kuona maciaro maingĩ. Good. Wangũ ngwĩhoka no aigua ndeto ĩyo na nĩgetha ũke wambe ũthomithio haha nĩ Monica ũte kũnyita ndeto ĩyo, na nĩ njũĩ kwĩna Wangũ aingĩ arĩa mena kũu maikarĩte thĩ mangĩenda kũingĩra thĩinĩ wa kahũa. Njĩra nĩ hũthũ, nĩ kũgĩa na mũtaramu mwega na kũgĩa na society ĩngĩhota gũgũteithia thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa kahũa. Ũngĩenda kũmenya ũgĩ, mũndũ athiaga gwetha andũ arĩa maũhĩgĩrĩire ũndũ ũcio. Ĩtigwo mũndũ gwĩtwo Monica? Nĩguo. Thank you. Monica tũtingĩrĩkia nake tondũ ndeto ciake ciĩndĩtwo njega mũno, na nĩngwĩciria nĩ tũgwethana rĩngĩ twarĩrĩrie kahũa makĩria. Ĩtigwo tũtinarĩkia. Ndeto nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ cia kwarĩria kahũa. Gĩthomo gĩa kahũa nĩ kĩnene. Itĩrĩra hau. Twagĩikĩria nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho, twende kwaria mau na mangĩ maingĩ. Good. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ rĩu gĩkũrĩkia kuona njikarĩire haha. Rĩu njikarĩire mbeca. Na itwaria nawe. Ici nginya ciragĩigua. Ma nĩ maciringi, nĩ mang'otore. Nĩ monjikarĩire na nĩ mũndenda tũkorwo tũgĩtarĩrio haha nĩ Bwana George ũrĩa gũkorwo agĩtwĩra atĩrĩ. Bwana George, amba mageithio mamenye nĩ waragia. Nĩ kwanja ũrĩa ũhana rangi ya thao. Mũrĩa agathikĩrĩria. Ũyũ nĩwe wĩhokeirwo kahũa gaka. Hama rĩtwa njĩtagwo George Nduati wa Maina. Yes. Na ndutaga wĩra gũkũ society na thika gĩkĩ Farmers Day Society Manager ĩrĩa ĩna ithe inya na gĩkĩ tũrĩ gĩtagwo Thidi Coffee Factory. Hihi gwakinya nĩ gũkorwo kana gũtigĩrĩra arĩmi acio nĩ wa mahe hinya wa kũhota kũruta wĩra wa kũrĩma kahũa rĩ, mũmongeragĩra hinya na njĩra ĩrĩkũ? Twanjagĩrĩria na ũhoro wa kuoya kahũa kuma kũrĩ arĩmi acio harĩa gĩthimĩro-inĩ gĩa kahũa, na tũkĩoya kahũa kau nĩ twendaga kũiga standards tondũ kahũa kau nĩko tũkendia thoko-inĩ. Nĩ hakoragwo na mũndũ wa kũrora kahũa kau ũrĩa gatariĩ nĩgetha gakinyie standards iria tũheanĩte kana iria ciagĩrĩire cia kahũa. Kuma hau kahũa koyo agathiaga kwĩ ratiri. Ratiri nĩ harĩ mũndũ ũkoragwo etereire gũthima kahũa kau ũrĩa twĩtaga cherry recorder. Athima kahũa kau akaheana rĩthiti na kahũa gagaitĩrĩrwo. Mathaa makinya kahũa kaigana ga gũthĩa, macini ĩkaruruma kahũa gagathĩo. Gathĩo ithuĩ tũhũthagĩra o system ĩrĩa ya tene kũrĩ ihinda rĩrĩa twetagĩrĩra nĩgetha kahũa kau gatuĩke rĩndĩ gũthambia, gatuĩke rĩndĩ kuma cukari ũrĩa twĩtaga mucilage. Rĩu kuma hau kahũa kau nĩko tũcokaga tũgathambia, tũgacoka tũgakua tũgakarehe gũkũ mĩnanda-inĩ ĩno. Rĩu gakagĩa process-inĩ ya kũma na gatitigĩtie hanene. Twarĩkia kũmithia ithuĩ tũcokaga kahũa kau tũkabag na tũgatwara kũrĩa tũtwaraga mills. Kuma mills karĩkia milling gagaprepare ũhoro wa grading classifications nĩgetha gacoke gũthiĩ thoko. Kuma rĩu gũthiĩ thoko ithuĩ rĩu tũkoragwo twetereire twarĩhwo nĩ agũri a kahũa na ithuĩ tũcoke tũ distribute mbeca icio kũrĩ arĩmi arĩa matũreheire kahũa kau. Nĩguo. Rĩu aya me haha thutha rĩ nĩkĩ mareka? Aya marĩ haha thutha witũ nĩ amwe a andũ arĩa tũkoragwo twandĩkĩte a wĩra a kũruta wĩra ũcio wa gũthondekera arĩmi kahũa. Tondũ tene nĩ ũkũririkana
arĩmi nĩ mokaga ithĩ-inĩ gwĩthambĩria kahũa kao na kũmithia. No rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩcenjirie nĩ ũndũ no tũgĩthiĩte tũkũrĩte, rĩu twandĩkaga andũ a wĩra. Kwĩna njĩra njerũ ĩno ya gũkorwo ngĩũmithio kahũa na nĩ ngwĩciria nĩ ũhoro wa greenhouse. Tũtigĩ compare itanda ici rĩ na greenhouse. Hihi ũngiuga nĩ ĩrĩkũ ĩrakorwo ĩgĩteithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Advantage ya greenhouse over itanda ici cia tene nĩ atĩ greenhouse ũngĩrora gĩtanda ta gĩkĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa greenhouse kĩna ngoroba, no wĩkĩre ngoroba ĩmwe kana wĩkĩre ngoroba igĩrĩ, ũguo nĩ ira save a lot of space na nĩ ũkũhota kũmithia kahũa na nduko nini gũkĩra ũrĩa karoma gĩa gũkũ nja, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kahũa gĩa gũkũ nja kũngĩgĩa na rĩera rĩũru kana gũtinde gũkiura, kahũa gaka ndũngĩhumbũria no gatinde ge kahumbĩre. Umuthi tukiarĩrĩria muno uhoro wigie kwigitira, inyu mwigitĩrĩte atia kumania na mĩaki, kumania na ici, kumania na mathĩna marĩa mothe mangĩgomera kahũa? Uhoro wa kwigitĩra naguo wanjagia handũ hothe kuma kũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩrehe kahũa, tondũ no agĩe na injury, na angĩgĩa na injury gũtarĩ na insurance nĩ society gũkua mũrigo ũcio. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ mĩaka mĩingĩ ona tũkĩandĩkwo thĩinĩ wa society ĩno tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na CIC Insurance Company. CIC nĩ kambuni ya insurance ya cooperatives yanjĩrĩirio nĩ the original members ya cooperatives, na tũkoretwo tũkĩrĩha premiums o mwaka. Nĩ tũkoretwo tũkĩgitĩra ũhoro wa mĩaki, tũkegitĩra ũhoro wa burglary, tũkegitĩra ũhoro wa wimba, tũkegitĩra ũhoro wa public liability, na insurance icio tũkoragwo ithuĩ mũno njuge specifically ta society ya thika gĩkĩ nĩ tũrenewaga every November nĩgetha tũkorwo twĩ up to date na insurance, tondũ yana tũteithia tuonete mũtino wa ũici. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna kahũa kaingĩ nĩguo tũkoragwo na aruti a wĩra aingĩ. Factory no ũkore kwĩna andũ 30 a wĩra, na thĩinĩ wa andũ acio 30 hatingĩaga mũndũ wĩna meciria mangĩtwara society hathara, na nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiyĩtwo maita merĩ, na maita merĩ nĩ twarĩhirwo tũtegũstruggle mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte na CIC wega, na kuga thĩinĩ wa mĩaka 12 nĩ twaiyĩtwo maita merĩ, onao nĩ mekũmenya nĩ twĩgitĩrĩte, na nĩ tũgeragia gũtwarana na advice ya CIC Insurance, na mũno nĩ matwĩraga na rĩrĩa twĩna kahũa kaingĩ thito, tondũ nĩ twagaga kũiga kahũa kau kaingĩ, no ũkore kahũa nĩ koma kaingĩ hamwe. Ndukũ icio komĩte nĩ twĩkĩraga security ya thigari armed, nĩ twaragia na thigari iria ciĩ gũkũ area itũ na magatũrangĩrĩra kahũa kau nĩgetha tũtikaiywo. No hĩndĩ ĩyo twaiyĩtwo nĩ matũhire mbeca cia kũigana gũkaba hathara ĩrĩa twathire, na nĩgetha tũhote kũrĩma mũrĩmi ndagathi hathara. Nĩguo ũtaro waku kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ kũrĩ arĩa marengenda kũigua ũhoro wĩgiĩ kahũa na ũrĩa mangĩhota gũkona, ona ningĩ ona namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ mũngĩenda kwaranĩria? Andũ arĩa mangĩenda gũka gũcera gũkũ nĩ tũramakaribisha, na ona andũ arĩa mangĩenda kwanjĩrĩria ũhoro wa kũrĩma kahũa arĩa tũtarĩ nao, onao ithuĩ twĩ ready, na nĩ tũkenaga nĩ arĩa tũrarutithania wĩra nao, ona ũcio ũrenda gũka nĩ oke ajoin. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, ũguo akorwo sure atĩ indo ciake cioka gũkũ citikũrana. Nĩ tũkũmũteithia kũrĩ andũ tũteithanagia nao nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria arĩmi. Nĩ tũheanaga farm inputs, nĩ tũheanaga farm inputs nĩ mĩthemba mĩingĩ, tondũ nĩ kũrĩ fertilizer na ndawa, na twĩna agronomist mwe kũmuonera mũgũnda na mũteithie, ona nĩ tũhe service twĩtaga spraying service. Nĩ tũrĩ bombo ya society nĩgetha tũka advise mũndũ ndawa iria agĩrĩirwo kũhũra, na tũgatũma mũndũ akamũhũrĩra on credit, tũgatinia mbeca icio rĩrĩa tũgatua kũmũrĩha kahũa. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ angĩũka gũkũ nĩ njũĩ nĩ egũkenio nĩ services citũ. Tũnengere namba cia thimũ. Namba yakwa nĩ 0727 780 750. Harĩa andũ ngorire harĩa na nĩ ngwĩhoka mekũhe kahũa harĩa wabici, nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere? He mũthuri wĩ hau ũguo njiguire nĩ treasurer, rĩu mũirĩtu uma hau ũguo computer-inĩ agĩthaka ndukana nĩ gũthaka game kana mathabu yo gwĩkaga hii nĩ yacio. He njamba ĩrĩa ĩngĩ gũthimaga harĩa uma na kagoti ka rendi, ta tũtarĩrie nĩ yacio. Thengiũ nĩ wega nĩ kũrecognize andũ acio, nĩ wega nĩ maigua makenete, na no nyende kuga andũ acio wa mbere uma chairman nĩ tuma na mwanake tuma nake nĩ accountant, na nĩ tuma na mandamu ũcio uma hau gũkanyakanyaga ũcio nake nĩ secretary etagwo Dorcas Wangeci, accountant nĩ Evans Karũga, na ũngĩũka ofici kwĩna andũ othe a gũgũtungata. Ofici itũ nĩ njega na nĩ njiganĩru, ũngĩũka nĩ ũgũtungatwo. Na nĩ tuma na mũthuri ũcio ũngĩ wauga ũcio nĩwe factory manager ũrĩa ararora
kahua goko factory ni tondu haria tuma head office na riu goko office ino tukuhiriria muno ni office ya factory ya Thithi. Asante sana. Na hari handu hangi nguthiite ngora njira hetagwo kiganda kia hetagwo Kiria-ini Coffee Factory. Kiria-ini ugeithia andu acio Factory. Acio nio maheire direction. Na thank you. Ni magwikire wega. Muraruta wira mwega. Na ni twakenio niwe. Na ni tuteithagia ni tondu ni tuhotaga ku encourage na ku motivate arimi metikire kuigua ria turamera. Ni tuyu tukuhuthirite twakinyira andu aingi. Thank you muno. Gukurekereria uthii wirage wajire madam ucio etagwo atia? Etagwo Dorcas Wangeci. Mwira thondekagire kahua ni gukanjukite. Thank you. Ni gukanju. Atia mwiroreri ekengwire githomo kiu giothe twahota kwamukira kuma guku thiini wa kaunti ya Murang'a. Guku ni ndunyu ya Chege na maundu maria twarikia kwamukira ni uhoro wigie kahua gaka uria gekurimwo nginya gakinyiria ati ni gukinya haha. Undu mwe wa bata uria nguka gugorwo ngikwira ni uhoro wigie kwigita tondu kahua gaka ni mbeca na no mwaka wigitire tondu ni gukaga mwaki ni gukaga ici ni gukaga ona nimwe ni murimaga gakaga kuma uria mugwendaga no insurance ya CIC igokega kurora na ritho ria tha. No undu ungi wa bata uria twataririo ni mundu gwitwo Monica ati wakinya kurima kahua gaku menya hindi ya gukorwo ugikahe irio menya hindi ya gugaceha uguceha na njira iriku ona ningi menya mirimu kindu gitagwo scouting ni giatitiririo nigetha hote kumenya njira ya gu scout na njira iri yagiriire. Nie Kimiti wa Gitau ndongererwo ndungi ni nguthukia rekei tukinye hau nginya kiumia gigoka njita Kimiti wa Gitau tabarira ni iria wendete mugambo wa murimi kuma guku kundu gugwitwo Thika giki Cooperative Society tuganire hamwe ni twaririe riu twi Thika giki no amenya giki ni gitu giki ni kikofi na riu to ndatigwo riu atire mundu ni ndahie tuiganona wena nywe CIC mukimenya ni ndatahirie wewe sima kamera na beba ngwambira na muhuko uri kuma na ni twega kana thie ngiri tituri nywe the wena murona sorry sorry